Asante sana. Etagwo Zakaria Wadaro niwe ucio raiga thie ingara twaine na magomano-ini aria mukuona umera moke yes ito ni ukirugire na itino na muri wetereire maresiresi matinoka na kabeu na ni uramerite wina iruga na maiko na makiuga ni magoka mundu ukurire thimu tu no mucembe auga ndikwenda kana thie Murang'a ndiramucemana na kama thie kwa my wife I need an apology. I need an apology. The rest? Yes. Mundu umeri ukire. I'm telling you. Atomana. Ukera mwana waku wa wira. Wethe ni bodi na hau. Mundu andu aria maraka murimo uria ri. Thiu mera moke. Na nigutigite kura gukirimwo ri. Ugacoka ukera nyina agarie the minyore. Mohero. Tikawe. Matwari ucie tikawe. Goku. Amuringi ya baru maisha maya magomera uthi maisha maya maisha ni mzunguko. Yes, sometimes things do not turn out the way where ugienda you expected. Maundu mageka atira njira kuigua mundu ngina akiuga rĩu gwĩ kambuni cingĩenda kũrikurutia andũ rĩ ndũthiaga kuo we kambuni nduthiaga kuo by the way taruga korwo ringi ni Media Max na nirada kurikurutia andu you don't come here. Yes, makorwo mena gwe kambuni ingĩ ikoragwo i contracted kumekithia gwikithia andu interview. Yes, true. Yes, no kaigua guku ni kuroya nuo kurenda kana andu mangiuka mahumukage andu ani makurire mikarire mitambo-ini muno ukerwo wandike utume application yaku kuri bla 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 bla. Exactly. Ugacoka mwakirwo kuria mugwika atia mugucemania nigetha mwike interview. Yes, no agicira ni ui guku koguo ni urakira ukona riu ni ui akata ni ui agatonye riu agiciria cio ni magathii gwikithia interview. Yes, acoka ugagithii ugagikora mwiro muthia aria emori muthii mugeke interview. Aikia maitho kona hau ati mundu rame no nginyete muico ria ri muico ria wa panel ukona ta uramenya ta hena mundu reka atia uramenya now this guy was saying kindu kia muthemba ucio nerigite guthie interview ndi kuria interview ndiri no ni mundu arona taramumenya no ndamumenyete ndamutheretie. Yes, anyita ani mundu aitura. Yes, riao ni riao. Yeah. He was happy, so he thought that things are now smooth. They are smooth. And kueda is this guy who comes from my village. Yes, and he's among all the panelists. Yeah, panelists in amara kithia interview. Yes, panel in how riu koguo kamenya maundu ni meka atia ni manyoroka ndio agikara thi wega. Yes, soko ga compose ndio na matikire na resume yaku haria gukiona failo ya maracithie through. Yes, mwaikaro rigi mwaikania ritho guo mukarorana tandu mwaine. Yes, and then it comes to his turn ya gukuria ciuria. Yes, and he remembers what did he do? I just remember how you are Guka was very cool, was cruel. Yes. You have all the qualifications. I'm telling you. Yes, and tondu kura gitio ciuria nyingi akambia gukuria ciuria personal ciara kukwa nyugicagi. Yes. Ndu yangi ni magiukire ni marakuria ciuria mokite makuritie gakinyire hinda riake akaiga ciuria iria nyingi kana ciuria nyingi ndaigua no worio hau no riu nie ni ngwenda tu kwamba ku divert. Yes, from that flow of questioning nigetha tondu sometimes ni wega tugakumenya ona muno makiria. Where do you come from? Yes, I come from a place called Ishamara. Yes, it's in Mukurweini constituency. In Nyeri county. Yes, ukaigua kuria utuitwo u nie nduitwo guka. Guka anyu ni uria watemegete ng'ombe cia guka.
Because personal. Yes. Na no nginya ugicokie. No nginya ucokie. Nginya ucokie. Rä mpa na nĩrakena kũigua twĩtwo ona igũrũ rĩa gũkorwo wĩ qualified nĩ marenda gũkĩmenya mĩtugo yaku. Yes. Na kũu thutha ũrĩa ũkoretwo hana. Na ningĩ nĩ makũrora nginya makĩoneka we mũndũ wa matempers. Wa matempa. Yes. Mone ona gũcokia kĩũria kĩu. What they are very interested. Mone. Ongeruma one ũngĩka atĩa. Ũngĩcokia atĩa. Ongeruma ne nĩ yo nĩ imba mũhĩtanĩtie nake gĩcagi ahũre thimũ akũrume ũngĩka atĩa. They are very interested. Ũigua rĩu kanyi nĩ wathonakĩte ng'ombe ciaku kamĩtong'oe arakũria guka arĩ oho. He passed away last year. Yeah. Yes. Na rĩu nĩkĩ ũngiuga atĩ ũkuĩte kuma kwĩ gukagu? Niĩ reke njuge ndirĩ akũria character wise. My grandfather was so much composed na nĩ arĩ a leader itũra-inĩ. So ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũtambĩte kũrĩ ni nĩ hotete kũ inherit kuma kũrĩ we. Okay, it's okay. No hĩndĩ ĩno oho post-inĩ anyitwo aikara post-inĩ thikũ ithatũ athũĩte mĩatũ ene ndwamenyire ũhoro ũcio? Nĩ ndaiguire na nĩ tondũ hingo ndarĩ high school na ndarĩ na boarding high school koguo niĩ nĩ ndaiguire but ũhoro ũcio ndatuiria nĩ kĩgenyo kĩarĩ ho tondũ ona ndagĩtwarirwo wathio mbere ũhoro ũcio nĩ wathirire koguo ndohirwo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo na gwĩkũĩrwo. Mbũri iria igĩrĩ anengerire cibũ nĩgetha ndagatwarwo mbere. Na where was your mouth? You can be very interested. Yes. Marenda mone ũracokia atĩa. Tondũ icio nĩ marks, icio nĩ points. Ũguo nĩ mũndũ ũkũĩ. Gĩthomo gĩaku kiuma kĩega kũrĩa nĩ masters. Wĩ sawa. Yes. Na experience now na you are being poked. Yes. You are being poked. Together mone how you react. Yes. Under pressure. Yes. Maenda kũmenya. Yes. Na rĩu ũkambĩrĩria hau kũrĩa rũrĩmĩ. Ndiamenyire ndianyitire. Tambotire mĩaka yaku ũkariganĩrwo. I'm 26. I'm 27. I turned 27. Mũndũ agũtindĩkĩra mũndũ wakwanyu rĩu atĩ we okĩte rĩu mwena wa character. Marenda gũkũmenya. Yes. Nĩ akũĩ wega mũno na kujua sana. Okĩire hau hogerete. Agũtica. Yes. Agũticeka. Tondũ rĩcio rĩrĩa iria aroria nĩ so personal imwe nginya ona rĩngĩ ndũrĩ na information ya ũhoro ũcio. Ona ũkĩrĩ interview gĩtonya by the way mũndũ akũmene tu. Nĩ gũkũrora. Agakũrora ũguo akona ai. Nake ũkĩhumbĩte o tondũ nĩ mwandĩke. Smart ũguo. Ũngĩthe smart gũkĩra pano. Na pano nĩ nyandĩke. Na rĩu mandĩkĩtwo nĩ kambuni ingĩ kũmekithĩria andũ interview. Anakuchukia tu papo hapo. Yes. Akumena for nothing by the way. Na ukumena na akũria ciuria ingĩona ũraigua atĩrĩrĩ. Very uncomfortable. Yes. Akũria kĩũria kĩu nĩkĩ? Ũkarigwa mũndũ ũcio akũria kĩũria kĩu kĩa mũthemba ũcio. Kĩrateithia thĩinĩ wa career yaku na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kuona. Yes. Yes. Na ũkũria. Ũkũigua mũndũ akũria rĩu na harĩa rĩu ũgũkĩte we nĩ interview ya gũthoma mohoro. Nĩ interview ya gũthoma mohoro. Ukaigua kũria. Hakuna mtu ambaye ashai kuambia wewe unaongeaga kama bad. Bad ni nyani. Nakumenire. You don't have that guttural, guttural characteristic voice. You don't have the voice of the radio. The baritone. Yes. Kuna mtu amekwambia usikuje tu pande hii kwa sababu tunataka nini? Si watu wa soprano tunatafuta. Hapa tunataka mtu anaweza kusoma news. Tulikuwa tunatafuta watu wa kusoma news. With a convincing voice. Yes. Hiyo yako ni very right and it borders with the latest voice. Yes. Nakumenire. Mana ndũkuona wĩra ũcio na kuma na qualification ciothe nginya kĩheo wĩnakĩo. Ũgego ũthiaga thĩ no. Ũthiaga ũguo na kũrĩ by the ona kambuni ta gũkũ.
Yes. Kwa mundu nginake araigua very threatened. Yes. Niwe gukorwa ati ni ugutonya thiini wa kambuni because ringi mwina capacity. Nä kaå ndå moyaine nake na nä araigua threatened ringi tondu nä capabilities ciaku. Yes. Harä pano-inä rä å kamå kora kwanja ngä korwo nä ici cia nä kwä pano ikorwo ci cia kienyeji cia andå mwainä ta rä u ta imagine atä hena kä ngei hau he gatonye hena wagacungura na wathiä interview yao kamå ndå kau he andå twarä nako na nä kayå ririe ndiakiuga nä gacoka mä tambo-inä kayå waimanja ũkaigua mbere na atä rä rä nae ndä kerä gä te kå nyua harä a green spot na gatiarä hire gakware kau mwena past na nä interview na qualification wena cio ũkariga wakwa nä kä. Yes. Na andå arä a wona hau nä wona na nä andå moä nginya capabilities ciaku. The world is conniving. Yes. Yes. They are there. Yes. Na ngoni wa thuita hau pano-inä agathekatheka ũcio mũtimũĩ ona guo nä kå nengera mä tä yakwa 10 Ujata ya gutigira mbiro metha ina acoka akuria ukomba mbia kaga kuriha. Ucio ni muru. Ucio ni muru. Esa wa no riu character yake ri. Character njuru. Tutikubatara kuona timu ya mundu ta ucio. Ukona muthia no riu ba ithe rucini agite guka wira. Nkunywa. Agurirwo ni njohi ni kamando wake haria umradi. Ni muhoi. Especially mundu mwira past na ngeri ne hare and they feel threatened. Ono ikoragwo na andu a muthemba ucio na kwa angi by the way mundu angenda tuo gukwamba haria arenda guguthukiria riu tocio araiga atiri akorire mundu oya agicira mundu ucio no kumuteithia muno tondu no agikora ni mundu wa kwanyu koguo kamenya riu onake ndangigithura ukiona wira ucio arakuhutio haria ho acoka kwira ngima yuma mutu-ini. You want to be very careful. Ukarigo ona no oramiki comment andu hareke andu panel andu yangi makimiki comment cia muizo no hau agora ngima yuma mutu-ini ni akui anakujua andu family yanyu na tiwe ona thina tiwe ni andu mahitanite niki ni yagu kawe family side ana to ati guka to kwendaga your sister kimurega kimurega arokire kuikania mukuru muno riu ona ni aikanirie ona tio no ngekera gondo ngegetinda hau ukihikania no ndu cio no muturaga turaga muohetie ugu aiga gore ukaumira kwanyu ni akona na ndendaga your sister amuhikie enda mari life so hikani and your sister akimuonera 24 akimurega riu gakorwo ati ena ngiraji kurihiria riu arerihiria nawe ona ni raga pano kamera atiri with James you have a past he's from my village he's my neighbor yes but you see now we are doing things professionally and it is good by the way members no wega tumenye mundu tondu riu ona ni tuikarite hinda ira muno tutonanite nake and I try to think character wise is good or ni akiri haha abe tumumenye wega no ni ngera ciuria-ini akuria kwanyu twitwo kamara ni ndwitwo guka ni first born ndwitwo guka akuria by the characters of your grandfather what is your difference between you and him? Mundu akoretie ukimucokeria ati okiambe uge nga wali goka ni miaka abe kuga I think I'm different okaba kohinda na ni arakumenya wega akujua ndona akiri mukuru gukira ni mukuru ni akuonete nginya ukire ugikura ukihuru you see the character when he was growing up when he was in class 7 I was in form 3 and unless he changed I tend to think that if that is the character is the same person he carried the character and now to the age that he is then this must be a very bad person akuria teniurika na ndo enda kuragwo
That is the past. Todo ne kyo gitumite ginya haha todo ne that was the good discipline I go then. Yeah, that would have killed you. If it was not for my grandmother who intervened, he would have killed you. But how do you steal 2 rabbits and eat them at the same day? 25 years later. Mwena kau. Ugithiragia ni mwene ni no oneka. Nonaka wira uria turaga wethaga. Wina uthiete nginya ugeka university ugeka nginya masters. Wenda wira wa accounts. Kambuni nirenda andu wĩra accounts na muri andu 2,000 aria me kuu. Kaino kai ikonotete uru muno. No one wira ucio. No athi handu igo ni influence oro uguo kuu. We ucio. Yes. Uwa no watuma wone. Akaiga that guy. In fact, I didn't want to know much of him. Whatever I was doing is just catching up. Yes. Yeah. Namjua. He is even overqualified because I know where he has been working. Yeah, he's overqualified. The guy is good. And I wanted to bring excitement and to ease the pressure. And to see his reaction. Lakini amehado vizuri sana. Amehado vizuri sana. Kwanza ciuria ici cia ati urenda woneke reaction yaku na no rio cenjagia na mood. Ticiega cikorwo iri njega. Nyamũ icio ciathũkire ma-interview macio. Yes. Tarĩu tondũ wĩna andũ 2,000 ũgĩtigaga wakĩtie thitima hau nja nĩ mũthenya mũgaikara hau na kamera wone no ũrĩciria kũhoria ũrĩa ũrĩciria kũhoria nĩwe qualified ona kana nĩagwĩte rĩu nyamũ ciathũkire inye mwetereire atĩ ũthiĩ na tai ũrũgame harĩa ũrio marĩtwa maku na hobbies uge swimming, traveling. Ũkauria gũcimu kũrĩa wana cimu kũnene nĩ kũrĩkũ marakũria ciũria icio no metereire ũhorie thitima tondũ nĩwaguo gũkorwo na hakiri cia kũmenya atĩrĩ kwĩna ũtheri-rĩ ndũbataire kũhoria thitima thibeta cia kũhorio nĩgetha kambuni ĩthondeke mbia ũguo maroka magakũria hau wĩna mikakati ĩrĩkũ ya gwĩka atĩ ya gũteithia kambuni ĩno gũcut costs ũkaheana ũhoro ũkauga atĩ nĩ ũthomeire magakoria na riu-ri we ũkĩingĩra nĩwonire thitima yakanĩte auga hena thitima hau mũrango-inĩ na ũregire kũhoria nĩkĩ? I thought I supposed to stay like that. Okay, thank you. Next. You wait for if you waka kuigwa thimu na kuhorerwo thimu ndugati ona ukimenya no agwa kumenya test umeo test umeo baima ora kinya hau wire urendwa gite kiri urenda ni gia gutigirira kambuni ni yathondeka mbia na ni woka koguo uyoka hau agu guka wi mwandike Nwanyita? Yes. Kwa guketa mundu ki? Mwandike. Tondu already ni uraigwa we qualified. Ukiheo giti kiu. Yes. Moka makoria ndu ciuria fane hau by the gukuria ati tari ungithie kwa mweri ni kiki mbere ungiamba gwika. He got test you mathi timaine. Matiganire no mara maratathi ma. Mama ya uyu. Maugite ukona experience ya miaka 5 ukothomete akanginya ha cio mothe hi sawa na ngita 10 mwe sawa kana umarorete hau mugituika riu ati ningire muguthie second round ire magekira kaundu kangi that's what they do. Yes and eventually ni urikiraga ringi ukahura kuria ukoria na interview by the kwa nini ilianguka because na vile nilisikia hizo maswali ziliflow. Hata walisema overqualified. The confidence that I had about the exude kule. Nini what happened? Okay, komodo agura. Odora waheto kirare. Ahoririe thitima. Ogaririkana. Hari thitima. Na mwati ndamukiura nene ki thitima yo yakanite. Ni mwaranagia. Niki yakanite muthenya. Yakanite muthenya niki. Na ni urona switch hari eri ya kuhoria. Kokoria ciuria fani hau. Because the ukeingira haria kire murango-ini ri. Tiari ni matuite itua. Mekwenda marenda mundu uri ukuhoria ki? Thitima. Na ndio mwitiirwo ki interview Yes.
kena andu anene mena materu na ithuri mwiteirwo hau mutukanitio gutukanio na ngatha cie hau ta igiri kana ithatu cia gutuma tension ikaikuruke kana yambatire biu makororaga wega muno mawikia ritho magigucimaigira ogicoka uthie interview coke ukore kwanja uria urandikana kana mukiria ni manager kuona ucio na ti interview gwikithagia ni wa kurora uria ireko yoko waigira uiga atire we ucio hata kama ako qualified I'm the one who is in charge here out even the presentation itself the presentation ayage tondu ni ciuria ciwikithagia interview kwetwo mwa andu atatu ahiciara aka finance akana ku meyogithia makarigwo atiriri munene ingata ucio niki akoda receptionist nawe uria matuiria ri wakora mundu ucio manager ucio ni ahuritwo ni baba wari mejoini wewe no aya ucio nataka hayo tindakiria disqualified tondu no urakiandikana ni wira maheto magiaria mauge atia ate magiuga hena mundu wa gukuruta nja ukona KK security atonya kanyitho ukona maratathi maku acia kimakarigwo atiri niki waikũrũkio stairs na yenyo next Egwire mama ira ona guys not joke oria wa coka wone mundu agithaka naguo ena aunyita ri andu magi kwa experiences ciao experience yes ciao ha na interview interview cio oiguaga yes ndio ungimenya andu makwira nilingia tu kuko sijui nini what happened they will tell you they will tell you sana nigetwo Mansai Mo nina nigetwo Kateto Kihomoka.